Nĩ mũcemanio ũrehete hamwe ene matatũ kuuma kaunti cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri Nakuru na Nairobi, arĩa maturanĩirwo hamwe mena matatũ makĩria ma 80,000. Mokĩte kwarĩrĩria biacara yao ĩrĩa marauga ĩrorete kũhagũka. Tuge nĩ gũkua tũrakua rĩu nĩ mateke tũraikia. Na tũraikia mateke baba witũ atwĩroreire nĩkĩo tũramũikĩria tũrakaya. Nĩgetha ndagatũthike akiuga tũtiakaire. Na baba witũ nĩ thirikari ya national na thirikari cia county. Marauga mathĩna mao nĩ maingĩ na mũno thutha wa thirikari kũmanyihiria athii arĩa ngari ciao ciagĩrĩire gũkua na watho wa curfew ũrĩa ũmarũgamĩirie thabarĩ cia ũtukũ. Kĩrĩa kĩratũma tũthire nĩkĩ? Tũrathira tondũ thirikari hĩndĩ ĩrĩa guokire corona nĩ matũnyihirie andũ. Na matũnyihirie andũ kuma andũ 18 magĩtwĩkĩra andũ 8. Kũu nĩ kuuga gĩcunjĩ kĩa nuthu nĩ gĩathire kĩa mbeca iria tuonaga. Oho thirikari oro yo nĩtũmĩheaga mbeca ciĩtagwo advance tax, tũkamĩhe magoti marĩa mothe twĩkaga county government tũciheaga. Thutha wa gũcoka thĩ kwa namba cia arwaru erũ a mũrimũ wa COVID-19, marenda thirikari ĩregerie mamwe ma mawatho marĩa magathĩkirwo kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ. Issue ĩngĩ nĩ tũrona nĩ kũrakinya hĩndĩ gwakorwo ngari citũ ona nĩ irerwo cikorwo na certificate ya COVID-19, matereba maitũ makorwo nayo barabara. Na ũndũ ũcio nĩ ũratũhinyĩrĩria mũno nĩ tondũ ona thutha wa gũkorwo atĩ ngari citũ matereba nĩ moya certificate ĩyo, athii arĩa tũrakua atĩ andũ marakorwo mokĩte na certificate, koguo no tũhoe thirikari ĩkorwo ĩgĩtũiganania ithuothe. Mũgithi ũra introduce ũroka na nyuki ũrakua full capacity, warora SGR onayo ĩrakua full capacity, warora nginya na ndege ĩrakua ũrĩa yakuaga mbere ya COVID-19. Warora already cukuru nĩ hingũrĩirwo. No ona maya magĩthiaga na mbere, kambuni ĩmwe nĩ thundũrĩte mũtambo wa marĩhi ũtegũtũmĩra mbeca baribari, ũndũ marauga nĩ kũgarũra ũkui bũrũri-inĩ. Mũthii wa ngari ya thigari-inĩ rĩ arĩha na M-Pesa rĩ tukoya details yake na tugaciĩkĩra kwĩ mbeca-inĩ cia mwene ngari. Koguo gũtirĩ handũ kũrĩkoragwo na atĩ mwene ngari mbeca ciarĩhwo rĩ cirĩthiaga kwĩ mwene ngari. Ene ngari cia ũkui wa mũingĩ marauga hĩndĩ ĩno bũrũri ũrang'ethanĩra na COVID-19, mũtambo ũcio nĩ ũkũmahotithio kũmenya na gũkinyĩra athii arĩa mauma ngari-inĩ. Koguo rĩu kũgĩtuĩka kwĩna mũndũ uma na COVID uma matatũ ĩmwe rĩ, no tũmenye nũ ũngiuma na matatũ ĩyo na no tũhote rĩu gũthondeka contact tracing njega nĩguo arĩa othe mahutanĩire na mũndũ ũcio uma na COVID rĩ mahote kũmenyeka na mahote kũmenywo nĩ Ministry of Health. Rũhonge rwa ũkui nĩ rũmwe rwa marĩa mandĩkĩte andũ aingĩ mũno gũkũ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene.